Barira ya Kimuri na bwana Kinyanjui, tutanathiĩ kũrĩa thingira wa iregi nĩ tũkũranagia atĩrĩrĩ, niĩ ũkĩrora kaingĩ kaingĩ mũthuri athiĩ oya rũni ndatinda akĩra mũtumia wake nĩ ndroire rũni, nake mũtumia athiĩ oya rũni harĩa ngumbato ndatinda akĩra mũthuri nĩ ndroire rũni, no mũtumia ũcio angĩremwo nĩ kũrĩha rũni rũu rwa ngumbato, muthuri aiguaga mũrengeti wathiĩ gua tondũ nĩ ũiyĩrirwo na tiguo atumia acio a ngumbato matirĩ ithako, makuaga gĩkombe kĩna cai ũgĩthiĩ gũkundũkia agakua gĩkombe, no rĩu we ũrarigwo atĩ ngirathi yakuo nĩkĩ, githĩ mũtumia nĩ ũroete rũni, nake mũtumia arigagwo atĩrĩrĩ, mũgũnda witũ ũrahũrĩrwo ngengere nĩkĩ, githĩ mũthuri nĩ ũroire rũni na ndarĩ auga haha naho hathiaga atĩa? Nĩ wega bwana Njenga, kĩũria kĩu nĩ kĩega. Nĩ harĩa tũkũgwetete o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, na twagweta ciĩga ithatũ. Wa mbere twagweta kwĩhokana, wa kerĩ twagweta kwaranĩria, kwaranĩria, wa gatatũ rĩu nĩcio mbeca icio icio ũgũrĩte gĩkombe kĩu na maũndũ marĩa mangĩ. Mũciĩ ũngĩkaga kwĩhokana, ũguo nĩ kuga ndirakwĩhoka o ta ũrĩa watũthomera mateta marĩa maukĩte studio kuma rĩrĩa twambirie program ĩno, andũ marauga mĩciĩ nĩ ĩracaya nĩ ũndũ wa kĩhiko, maũndũ marĩa marekwo kĩhiko-inĩ. Ingĩkaga gũkwĩhoka we Gacuri wĩ mũthuri wakwa, nĩ ndĩkũhithagĩra maũndũ, nĩ ndĩkũiyaga maiyo. Tũngĩkaga kwaranĩria, wauma wĩra-inĩ ũkaga ũgaikara gĩtĩ-inĩ ũkoya ngathĩti yaku kana ũkoya remote yaku ũkerorera TV, ũkariganĩrwo niĩ ndĩ mũtumia waku, mũciĩ ũyũ kwĩna ciana, kwĩna maũndũ matinda kuo, na ndũkwenda kũmenya gwatinda atĩa kana andũ aku matinda atĩa, tondũ we nĩ ũrutire mbia, watua mbia ciaku nĩcio Ngai waku, nĩcio irĩaragia mũciĩ ũrĩkũ. Ũkariganĩrwo mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio ena thamiri, ena thakame, ena maũndũ mangĩmũthĩnia, na toguo Miruka ekugĩte rĩ, ũkariganĩrwo ũyũ nĩ mũndũ wa wokire ũtamũĩ, mwacemanirie cukuru kana kanitha-inĩ kana ũhiki-inĩ kana patĩ-inĩ, ũkĩmwenda nake kwenda ihinda rĩu o ihinda rĩu rĩa gĩkeno kĩu kĩa ndagĩka nyinyi, no ndũigana gũtuĩra ũkĩmenya mũndũ nĩ kanyoni mũthemba ũyũ. Na rĩu rĩ nĩ twerwo nĩ Mirika haha, angĩkorwo ũrĩa areretwo atĩ ciringi yake ĩiragwo njegeke-inĩ, ũtuĩke rĩu nawe nĩ ũkũmĩruta, we nawe ũreretwo wa gũitanga, we no wona rĩu mwĩ njĩra igĩrĩ rĩu haha. Rĩu nĩ tondũ rĩu ndakwĩra nĩ ndaona nĩ ndakomba mbeca rĩ, na nĩ ũkũnjĩtie ũgaitange rĩ, na niĩ gwitũ nĩ njũĩ ciringi ĩruo ĩruo rĩ, nĩwona nĩ tuoranwo hau. Rĩu no ngĩkirire na ngakĩcaragia ũrĩa ndĩrĩhaga, ingĩgathiĩ hate ndemwo nĩ kũrĩha rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakĩmenya na ũgakĩmenya maũndũ marĩa mathũku. Na to ũguo wiki, kwĩ maũndũ maingĩ mũno marekwo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa life. Maica mena maũndũ maingĩ mũno mũno. Mũtumia ũcio ona ũrĩa tũkũgwetete ndarĩ ũndũ ekaga mũciĩ rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũroka mũgeni rĩu Njenga. Tene rĩ, ona ũtuĩka ndũkĩrĩ wa tene ta niĩ rĩ, hĩndĩ ya KBC rĩ, ũngĩaiguire waiguaga Leonard Mambo, andũ aya angĩ marĩ anyinyi mũno aya mũhĩrĩga wa Sara, no rĩu nĩ meyũkĩrĩirie na gũkagĩa mũirĩtu wa mwana wa kairĩtu akagĩa na hinya na gĩthomo na mawĩra ta mau, na tacio rĩu ũrona megũthiĩ kũheo mawĩra State House. Ona mũnene wanyu ndakiumire gũkũ na nĩ congratulations, tondũ Ngai nĩ mwega, no mũrakĩririkanirwo itũra rĩrĩ maũndũ mau no mega. Rĩu mũrĩgĩaga arata mũgĩtonya rĩu kwa randi, mũtirĩtonyaga mũrĩ ageni, nĩmũriuga Njenge haha nĩ ayo gacai atwarwo handũ hega. Rĩu ona cia Kayore kũrĩa iragĩte nĩ kwĩra nĩ ikũhatũka. Tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũtuĩria maũndũ maya mothe. Mũndũ ũyũ ndoka kũnyitana nake rĩ, areretwo atĩa, aumĩte atĩa? Na nĩyo period ĩrĩa tũkugaga ya kũti andũ matige gũteng'erera kĩhiko, tondũ rĩu mũirĩtu mwanake wa mwana wa kairĩtu rĩu nĩ eyũkĩrĩirie mũno, na ũngĩtara kuma hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩa ũrathirire, Rais Moi, nĩ ekĩrire macukuru ma airĩtu hinya mũno. O wathiĩ ũkaigua Moi Girls hana, Moi Girls harĩa hangĩ. Na nĩ ekire ũndũ mwega mũno agĩkĩra gĩthomo kĩa mũirĩtu kĩna bata mũno, na gwĩkĩrwo bata ũcio rĩ nĩguo atũmire mũirĩtu mwana wa kairĩtu eyũkĩrĩrie. Eyũkĩrĩrie. Na rĩu rĩ harĩa twaugaga atĩ gũtirĩ wĩka wĩka ũtageka atĩa, Ndũkarugwo. Ndũkarugwo mũtwe. Rĩu nĩ wa kairĩtu, tondũ rĩu anake nĩ morire, matitũraga morĩire njohi-inĩ. Rĩu nĩ ũrona nginya mũthuri nĩ areheria power yake ya mũciĩ. Nĩ niĩ njagĩrĩirwo gũtongoria mũciĩ ũyũ ona itarĩ mbeca, nĩ niĩ ndĩthamakaga gũkũ. Ta ũrĩa wa Mũratha erega kuga Mũrang'a, ũgagĩũka ũgakiuga nĩ ngũraga mũndũ kũndũ kũrĩkũ. Nĩ ngũraga mũndũ. Nĩguo ũkĩmenyeka we nĩwe mwene mũciĩ ũrĩkũ, tondũ rĩu nao athuri nĩ responsibility itũ, na nĩho kũrĩte kĩũria kĩrĩa gĩa kanitha. Andũ aya marekwo counseling kanitha-inĩ rĩ, nĩ marerwo ona mũthuri ona mũtumia angĩtonga atĩa kana aheo madaraka marĩkũ kana angĩrathimwo atĩa, nĩ arerwo atĩ mũtwe ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe. Nĩ marerwo ũguo, nĩ mararirikanio maũndũ mau mothe, tondũ rĩu twaga kwĩra andũ aya kaingĩ na pressure ĩho ĩyo, ũtuĩke minister, ũtuĩke PS, ũtuĩke director, ũtuĩke managing director hana, ũtuĩke nĩwe bank manager. Maũndũ mau mothe nĩ maũndũ rĩu mataraharĩrĩirio thĩinĩ wa mũtugo witũ. Tũtiũĩ atĩ mũtumia no atongorie, tiga rĩrĩa twaikarirwo nĩ Wangũ wa Makeri. Kuma rĩu hau rĩ gũtiakĩgire mũtumia ũngĩ. Tũkoretwo hingo ciothe ũtongoria wĩ wa kĩ, wĩ wa thirikari ya ana athuri. Ona nokĩo twaragire kũhe Ngiru gĩtĩ kĩa president, ona Martha wa Karua, tũtiĩtĩkĩtie. Hihi Africa twĩna history ya mũthamaki o ũmwe tu, o ũrĩa wa Liberia. Salif. Ĩĩ, rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kũruta meciria maya kuga mũtumia no anenehe na atongorie mũciĩ, no ningĩ rĩ ona agĩtongoragia mũndũ ũrĩa wĩna kĩongo ũrĩa inamia karamu ka mũico nĩkĩ no mũthuri. No na ndinamagia karamu gaka ka mũico rĩ. Haya. Ĩ ĩ ĩ tondũ nĩ ndĩkĩrĩ Na ndũrĩ kanyamũ ũrarehe. Kĩongo kĩa mũciĩ ũyũ rĩ. Ĩĩ, na ndũrĩ kĩndũ ũrarehe. Niĩ no ndĩrathũgũnwo. Ũyũ nake nĩ atuĩkire CS, ũyũ nake nĩ atuĩkire MD, niĩ na niĩ ndĩrĩ o gũkũ Nowe ũrathũgũnwo. Kũrĩa ndĩ mũng'etho wa thũgũnũi, na no niĩ ndĩrathũgũnwo gũkũ rĩ. Rĩu Kawĩ agakĩruta ciringi yake rĩ, Rĩu- cicemanie haha. Ngwĩciria Milka nĩ Ta gũteithia reke hau. Nyambe njuge Agwete atĩrĩrĩ. kaũndũ. Mũndũ Njũĩ ũgwĩtwo- ngwendaga ũkũgweta no gweta tu. Kinyanjui atanakĩra ndereti ĩyo ya atĩ mũndũ nĩ arathiĩ agakomba gwa Shylock kana agagĩthiĩ agakomba kũrĩa kũngĩ, we ũgokaga ũgakora ite ikĩhatwo gwaku, rori ĩrũgamĩte nja. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wathi wakomba kana mũthuri ũyũ wakomba na ndanaria na mwendwa wake rĩ, ithuothe ũrĩa Ngai atũmbĩte, we are social being. Ndũngĩhota gũikara mũtũrĩre waku na ndũraria ũndũ waku. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩu he handũ kĩna thĩna mũnene mũno ũrĩa ũtũmĩte mũndũ ũyũ one style ĩrĩa njega mũno ya gũtũma hihi, tondũ no ndĩrenda kĩhiko gĩkĩ, no ndĩrenda mũtumia ũyũ, no ndĩra nĩ ndaciarire na ndikwenda mathiĩ wega, turu ĩrĩa ngũhũthĩra nĩ gũkira ki. No oima na hau athiaga agakora arata ake, akamera niĩ to mũranyona ũguo, hakiri ciakwa na itirathiĩ wega, niĩ ndĩna thĩna mũingĩ mũno, na niĩ nĩ ndĩreciria nĩ ngũthiĩ gwa Cairo kana nĩ ngũthiĩ kũrĩa kũngĩ niĩ ngakombe, na mama ndoĩ na ndiraria nake. Ndingĩmwĩra. Ĩ, ndingĩmwĩra. Ũkaigua mũtumia thoko akoiga atĩrĩ, nawe aromenya ici nĩ njũĩ kũu kũngĩthũka take gũtirĩ ndingĩmũkunyĩra, na niĩ ndĩrathiĩ ngombe tondũ nĩ njũĩ wona ndoka ndaita waru ici, waru ici nĩ irĩcokagia. Ũgakora mũndũ ũcio ena kũu nja nĩ comfortable mũno kwaria. Nĩ araria Tondũ- na arĩa angĩ. Ĩ, tondũ ndũngĩhota gũkirĩrĩria ũrĩa Ngai atũmbĩte, ndũngĩhota gũkirĩrĩria kĩũndũ kĩna kũu thĩiniĩ kĩrakuma ima, tondũ kĩhanaga kĩ energy, na kĩ energy kĩu no nginya kĩrutũrũrwo. Koguo mũndũ ũyũ nĩ arĩtie na hau, no haha nĩho atararia. Mũthuri nĩ oimaga nyũmba oĩ na marĩtie na broker ake na andũ ake, nĩ ndĩragũra ngari mũthemba ũyũ, no ũyũ ndangĩmenya, akaigua honi pi, ahingũre. Mũtoka nĩwo. Ĩ, mũtoka. Mũtumia agĩthi kũrora rĩ, agakora kwĩna mũtoka nja. Kaĩ woka na yaũ? Ĩhĩ, ĩno nĩ yakwa, nĩ Ona njega. ti nĩ yakwa. Ĩ, nĩ yakwa. Mũtumia athiĩ kuga ũkũgũra nĩkĩ na ndũngĩnjĩra, igua Ndeka wega no ũru, ndeka ũru no ĩkĩ. Rĩu ũgakora mũthuri nĩ ambia kũnegena tondũ ndarenda mũtumia ũyũ ambie kũmũpoint atĩ nĩ ũngĩnjĩrire narĩ ngorwo nani ndĩmĩetereire. No mũthuri to nĩ atuire niĩ turu ĩrĩa ndĩhũthagĩra gwakwa nĩ gũkira na ndikaria, no maũndũ mathũka ĩno yothe yũkaga na repercussions ciayo. Na nĩkĩo rĩu ũrona nĩ gũgũka mũndũ ũgũka gũtaha indo na we rĩu hĩndĩ ĩyo ndũkũrio. Koguo wakirĩra haha he handũ ũkaria na ndũkaria gwĩ kwega. Na koguo nĩ wega kwaria ũmũthĩ uge atĩrĩrĩ, niĩ biũ ndĩna thĩna na tondũ nĩ ũranjĩrire ndũngĩona mbeca ici, niĩ ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngombe kĩndũ kĩna. Nake ũyũ etĩkĩre gũkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ma na niĩ ndingĩona rĩ, komba ici ĩ wambe wĩke phase 1 ĩ phase 2 rĩ nĩ tũrĩka. Tondũ waga kwarĩria hau no gũgathũka na gũgathũka na gũkorwo gwĩ kũru mũno, tondũ mũtumia ũcio taruo nake ngari ĩkũgũrwo na akaigua pi harĩa nja, kana eragwo ũkanga kuonie handũ buroti, kana ũka tũthiĩ ngagũcerie, ona eragwo ũkanga gĩkũgũrĩre, ithe ndugaga ndikũgũragĩra kobi, nĩ tũthiĩ. Kume hĩndĩ ĩyo marathiĩ ngari ĩgũpakwo handũ agĩkore ngĩte community njega mũno, akĩrwo mũgũnda ũyũ nĩguo ndĩronire nĩ mwega witũ na nginya taitũ ĩ haha. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, handũ hoyo akene nĩ kũigua igua ũru ngoro tondũ ndanorio, tondũ ndanorio. Na masurprise mangĩ macokete kũheanwo mangĩ nĩ marathiĩ ũguo magatuĩka thĩna, tondũ ona mũtumia ũcio no aigue ndinaiyũkia. Kwani niĩ ndĩra process ĩno yothe ĩngĩgekwo rĩ, nginya taitũ ĩno ĩngĩgakegarũrithio na kĩna ĩtuĩke yakwa rĩ, kaĩ niĩ nduĩtwo ũũ ĩha value yakwa na gũtirĩ ũndũ ũgwati. Ta rĩu niĩ ũtuĩke mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ waku ndaramenya project yaku, no niĩ rĩu twĩ nawe nĩ wahingũkĩra, niĩ tũthiĩ ũguo ndĩkore nĩ ndera mũrata wa Wanjikũ haya na Njenga aranjĩrire nĩ ekũgũra kĩna na kĩna. Wanjikũ akinyagĩrwo nĩ back door, ndakwĩra mũripũko ũrĩa ũkũripũka gwaku ndũrĩ wona taguo. Koguo ona ũgĩkaga wega nĩ wega wega ũyũ kũrehe nĩgetha ona wega ũyũ weka ũkayũkio ũkahĩmbĩrio. Ũraria ũrauga atĩ no nginyagia twaranĩrie kwaranĩria na mbeca ona igĩũkaga harĩa mũthingi na ihiga rĩrĩa rĩna goro nĩ ũhoro wa kwaranĩria. Njĩra tu no no ũkĩhe surprise to taru kũrakĩrĩ Valentine wakenda kũndehera kahũa ũkĩnjĩre nĩ ga Valentine, kana okorwo nĩ birthday yakwa ũkĩndehere gacati kana ka blouse na kau nĩ kega. No angĩkorwo nĩ investment rĩ, angĩkorwo nĩ roni ũgũthiĩ kuoya rĩ, tondũ ta rĩu mũthuri ũrĩa ũraigua nĩ oragire mũtumia wake na aroraga ciana rĩ, ũreciria mũthuri ũcio arambĩte gũtuĩka frustrated atĩa we mwenyewe, tondũ no gũkorwo oyaga nĩgetha mekĩre kĩũndũ kĩũndũ kĩnene gĩkũmamakia. No rĩu o rĩmwe marakorirwo kũmenya shock ĩyo wĩiguire, kũmenya o rĩmwe kwĩ mbeca irakuirwo no ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũroĩ. Koguo mũthuri ũyũ aronire ndingĩhota gũkirĩrĩria frustration yakwa Njenga thikĩrĩria. Ona inyuĩ rĩ, newe ĩngĩ ona inyuĩ ona frustration ĩho rĩ, bwana Kinyanjui nĩ tũrahikania na andũ anyinyi nĩ marathiĩ makahikania, no ũgakora atĩ ndamũhikia we aroka ena exit door auga mbeca ciakwa nĩ ciakwa yangirehe wana nyende kumĩria. I'm an independent woman. Maroka rĩu me independent atĩ tũbeca twake ndarutaga na nĩ ndarutaga nĩkĩ nĩguo mũthenya ũmwe we ũngĩkanarehe matũhũhũ rĩ we nĩ athiĩ rĩu hau nĩho tũkugaga bwana Njenga o harĩa kĩambĩrĩria mũgĩkoigaga njũgũma njega yumaga kĩ ikũrĩro kana ikũrĩro ikũrĩro. Harĩa angĩkorwo mũtĩ ũrĩa ndwatirirwo rĩ, angĩkorwo mwana ũcio wa mũirĩtu kana wa mwanake ndonirio bata wa kĩhiko kuma hihi mũciĩ-inĩ kwao, no gũkorwo ithe na nyina matũrĩte me thĩna-inĩ oro ũcio nake agoka forward kĩhiko-inĩ gĩake, no gũkorwo ndaigana kũgĩa mataro ma atĩ rĩu ngĩtonya ũhiki-inĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mekũngora thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, no kũhika tu na tũthiĩ kanitha na andũ maree patĩ na tucoke heo ciana na ndue gwitũ nake ũyũ atue kwao, ĩ mawĩra marĩa tũraruta, ĩ mũthuri okorwo ndarĩ wĩra, ĩ mũthuri ũyũ angĩkorwo e wĩra mũnene na rũciũ abutwo, ĩ mũthuri ũyũ angĩkorwo kwao nĩ andũ a mũthemba mũna. Meciria mao makorwo mahuana ona. Kwaga kuharĩria mwana ũcio egũka tu tondũ kũrĩa kwao mũciĩ ena ngari yake, ena wĩra wake, ena mũcara wake, na ndoragio nĩ ithe kana na nyina, na nĩ tondũ waheo mũcara mbeca icio waroria naku. Mwana ũcio nĩ independent, na rĩu oka ndanaharĩria atĩ independent ĩrĩa yaku rĩ, wĩyathi ũrĩa waku nĩ ũgũthira. Tondũ rĩu ningĩ nĩ woka thirikari-inĩ ĩngĩ, rĩu wĩokaga o ũrĩa aratũraga ikeno-inĩ na airĩtu arata ake arĩa marahikĩte nao kana anake, ona ahika o kiumia kĩu marĩ mauma honeymoon, next weekend nĩ ekwenda gũthiĩ out na arata ake. Tondũ gũtirĩ mũndũ wamũharĩrĩirie wega, gũtirĩ mũndũ wamwĩrire kĩhiko nĩ kĩĩ, mwamũharĩrĩirie bata wa kĩhiko. Na tũrauga kĩhiko nĩ kĩega ti kĩũru, tondũ we na niĩ na Mirika tũtingĩrĩ muoyo korwo aciari aitũ matiahikanirie. Nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, nĩ twambe twĩtĩkĩre kĩhiko nĩ kĩndũ gĩa gũtĩo na tũkĩrutĩre wĩra tũkĩrĩmĩre. Hau nĩho harokera, hau nĩho andũ maroranĩrwo na kĩhiko. Ti mbeca iria ciaku waheo, kana mũcara ũcio waku mũnene, kana madaraka mau maku manene, kana kwanyu kũrĩa umĩte, nĩ ũcio rĩu wona thĩinĩ wa anake angĩ arĩa othe me Nairobi, ũcio nĩwe wa bata. Mũtumia ũyũ nĩ mũirĩtu ũcio thĩinĩ wa atumia arĩa othe mo Kenya, ũcio nowe waku tu, ũngĩigua ngoro yaku ĩho, ũcio wenda na ngoro yaku kĩu wona nĩ kĩa bata rĩ, nĩkĩo wagĩrĩirwo gũthomithio ndũkae gũgĩte, ũkĩrĩmĩre, ũgĩtũrie, ũgĩtungatĩre. No rĩu tũrenda tũigue mũirĩtu witũ ahikio nĩ mũndũ mũna, ahikio nĩ ng'ania, ahikio nĩ mbarĩ ya ng'ania, na nĩ wonetwo na mohiki maingĩ mũno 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 mũno, ona ma andũ me bata ũkĩhikanio na ũkĩhika mĩeri ĩrĩ ũkona nĩ merana mĩrura, tondũ andũ acio matiharĩrĩirie maũndũ mau, tondũ mwanake ũrĩa nĩ areretwo na njĩra ĩno, ũguo nake nĩ mũrere na njĩra ĩno ĩngĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ atarani a kĩhiko, ithuĩ na ithuĩ atungatĩri a kanitha-inĩ, ona andũ arĩa angĩ matarĩ kanitha-inĩ, nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria. Tũkamenya atĩrĩrĩ, haha ndatonya kĩhiko-inĩ rĩ, ndatonya mwĩhĩtwa wa nginya ngeka atĩa, ngakua. Mũtumia ũcio nĩ wakwa, arware, atonge, anenehe, agĩe rĩtwa, tũthĩne, tũthereme kana tũkundere, nĩ wakwa. Rĩu andũ aitũ mangĩthiĩ makĩmenyaga ũguo atĩ kĩhiko nĩ commitment kana nĩ mwĩhĩtwa wa nginya ũkahurũka, nĩ tũgũcenjia meciria maitũ na tũcoke tũgĩe tweherie rĩu bata wa mbeca mũno, tondũ rĩu mbeca nĩ ciĩkĩrĩirwo mũno, nĩ njega na no ciratũma tũrutwo mawĩra, na no ciraruta mawĩra ta ma marutwo, no ningĩ tũmenye atĩ mbeca tocio, mbeca tocio final factor, tio kĩndũ kĩa mũico biũ thĩinĩ wa gũturania, tondũ baba wanyu na mami wanyu marĩ na mbia cigana, kana cũcũ wanyu Njenga korwo akĩrĩ ho marĩ na mbia cigana, nĩ maikarie na gukaguo na mũgĩciarwo na gukaguo, nĩ aciarĩtwo nĩ baba wao kũrĩa umĩte, kũrĩa umĩte. Rĩu tũrore atĩrĩrĩ, tũkĩgeria gũteithia ciana ici rĩ, na tũkĩgeria kweheria haro ĩno rĩu rĩ, nĩ tũcenjie meciria maitũ. Kĩhiko to mbeca. Asante. Tondũ nĩ kwagaga ciana, kũhikanagio gũkaga ciana, na andũ acio magatũra na magaikara na magaikaria. Ndero tũikĩrie hanini na tũgĩikĩria ngauga nĩ ngatho mũno. Nĩ ndona Flores Tano Kago akauga mbeca nĩ njega no nĩ irehaga thĩna kĩhiko-inĩ, hata zinaweza leta divorce. Magi, asante sana. Akauga hi Mike, salibia wageni, tuko pamoja watching from Thika Makongo. Jona Ribona akauga mbeca ti ngoma, andũ nĩo macaitani thĩinĩ wa management ya mbeca icio. Sathathi akauga mbeca cia mũtumia nĩ ciake no cia mũthuri nĩ ciao. Peter Kimani akauga Njenga geithĩka thikũ ici gwatuĩkire wendo nĩ mbeca na ihiko nyingĩ iragĩa thĩna na ngũĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Nũngari wa Musai CEO, asante sana, akauga kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa wa kwaria ũhoro ũyũ, twĩ generation ya arũme Muigai, very sad indeed. Twĩkuo tũraria matumbĩ haha na baba. Asante sana, geithia mzee mũno sana sana, tũgũka kũrĩa matumbĩ ma mboiro mwena ũcio wa kwanyu. Nũngai. Muthenya umuthi turarĩria ũhoro wa mbeca na kĩhiko thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo State House, thingira wa iregi, kũrĩa CSs magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhĩtithio kahinda ge gothe kuma na giana rĩu. Tũikĩrie, tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.